Nĩ mũcemanio ũrĩa ũtabanĩirio ceceni ya borithi ya Kandisi gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa rũhonge rwa ũgitĩri rũkũgacĩrithia ũgitĩri manyitanĩire na mũingĩ. Rĩrĩ ciĩko cio hagũkuo ũgitĩri ikoretwo ikĩoneka mĩena ĩtiganĩte kaunti ya Kajiado. Na no tuge ũndũ ũyũ nĩ tũrenda ũthereme matũũra-inĩ marĩa mangĩ mothe ma Kajiado North. Twĩna sublocation 23 na nĩ tũrĩtie macibu mothe magĩe na ngwatanĩro ĩno na magĩe na ngwatanĩro na police post iria ciĩ kwao nĩgetha ũgitĩri ũthiĩ mbere na kwagĩra. Na niĩ ndĩ mũjumbe wao ndĩ tayari kũmanyita guoko harĩa wĩra ũkinyĩtio na harĩa ndĩrakũrire ũkinyĩte rĩ niĩ nguoerera kuma hau to make sure station ici nĩ tukorwo ci station njega na ũrĩa maikaraga nĩ magũikara wega magĩe handũ hega ha kũrutĩra mena equipment mena at least stationary ciria magĩrĩirwo gũkorwo menacio nĩgetha makĩruta wĩra wao nĩ makũhota kũruta wĩra with an independent mind, without fear, without any favor. Oho nĩ matũgĩrĩtie maobithaa a borithi kuma ceceni ya Kandisi nĩ ũnyitanĩri wao na mũingĩ amuha gũkuo ũgitĩri ũkĩandĩkithio matũũra mangĩ kaunti ya Kajiado gũkũ atongoria wathani wa matũũra ũndũ ũmwe na mũingĩ no gũkumia maobithaa borithi nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri itũũra rĩrĩ. Maita maingĩ na tũruta maya macio ona ndũngĩmenya nĩ thigari kana nĩ community ta tũkorwo tũkĩruta wĩra hamwe na maciaro marĩa maciarĩtwo rĩu ndũngĩmenya gũtirĩ na waganu marĩa makoretwo mekuo mĩaka ĩrarĩ hau mbere maganu macio mothe nĩ mathirĩte gwakorwo community andũ othe na maũndũ maingĩ nĩ maroka makaripota borithi tondũ mahinda mangĩ tũrathiaga borithi andũ aingĩ nĩ maragakinya gwa kũripota borithi na nĩ mokĩte ũmũthĩ gũcokeria thigari aitũ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa manyitĩrĩire ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ na mũno ihinda rĩrĩa tũrarĩ rĩa thigũkũ na twarĩ hau mbere na ihinda rĩa campaign na ihinda rĩa elections na hĩndĩ ĩyo yothe ũgitĩri gũkũ nĩ ũgacĩire mũno. Kũringana na mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarogota mawoni kuma kũrĩ maobithaa borithi megiĩ ũrĩa wĩra wao wagĩrĩire kũgacĩrithio augĩte makaya ma maobithaa borithi kuma kaunti ĩno nĩ marĩkĩtie kũiguo. Kamĩtĩ ĩyo nĩ yũkĩte Kajiado na nĩ maheanĩte mawoni na kĩrĩa ingiuga to twetereire riboti tũrĩa bunge rĩ twetereire tureherwo riboti ĩyo ithuĩ twĩ tayari gũthondeka sheria njega ĩngĩteithia borithi itũ gũkũra ĩngĩteithia mũingĩ na tũrenda borithi ĩrĩa independent ya ateti mafuate kĩndũ gĩtagwo penal code constitution ya Kenya na mawatho marĩa marũgamĩrĩra nginya including the police standing orders. Nĩ morĩtie honge cio ũtongoria wa wathani wa matũũra mahũthĩre mũhano ũyũ amu rĩrĩa maobithaa a borithi magĩa kanya ga kũgĩa gĩikaro na mũingĩ nĩ ũndũ ũrehaga ũrũmwe na mĩthingi ya kũmenya mathenya marĩa mangĩcũngĩrĩrio hagũkuo ũgitĩri matũũra-inĩ. Na Kajiado County mahakikisha nĩ meka maũndũ ta maya tondũ if the county is secure mũndũ wothe nĩ ekorwo security na tũnyitanĩre ithuothe tondũ nĩ wona andũ a county me haha andũ a national government me haha community haha na borithi haha. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.